na nikio wonaga nginya matura-ini maitu nyuguthi ukore kwi maroho nginya ma matura okay to nyuguthi ukore thiini wa itura kuri ringi itura igwa riretwo kangui ugu kungui ndikaga koguo umenye itura riu gutiri undu mwega ungioneka kuo tondu ni itura ria ngui koguo ni itura ria andu mahana ta maria geke uguo ritwa riu na ni itura ritari na kirathimo na ni itura ria kinyarirano koguo itura riu uguthi ukore maundu maria maritu muno niguo mari itura riu maundu moru niguo ona ni kugiaga ngumo kundu kuraihu ati ungeigwe korathia itura riu andu ni magutwiragia wega mamenye ni itura ria niki urenda guthie kugira kiu koguo no ngeigwika ni mutimia uracaria ku ni ukwirwo itura riu tutiraritikia wega niguo ungikarota kana ungirota wone muti wi muigo muti uyu ucoke wone ni mururu wega na muti uyu ukore ona ukondure na matunda kana wina methi kana wina matunda marenda kwirua ni kuga wega muti wothe ungikona wi mururu wi kiroto-ini ni kuga wina kirathimo okay na muti wothe mururu nyoni ni ciwendaga nigetha igoka kuhuruka ho kiruru-ini na muti uyu ona mundu we mwene no endaga guthie kuhuruka ho ona nyamu ni kwenda guthie kuhuruka gititha-ini ni undu wa riera riria riho ni kuga kiu ni kirathimo na ungikona muti tocio wi kiroto-ini umenye hena kirathimo kirere muno kiri iguru riaku Ngai arakurathima no ungiona muti wone wi mumu wone muti uyu nima ni muti na ni urona ni mumu ni kuga wega hahohoe Ngai wega tondu ni ukumirwo ni maundu yes muriega eroreri aitu muthenya wa umuthi muthenya wa Sunday ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njetagwo Simon K karibuni sana ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muwi wega ta wega tukoragwo tukigwa kigo kia Ngai kuma kwi ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura ugo wikare haura ndugathenge na tana kimu introduce ni gwenda gukwenderia migunda kana broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ira gwirite ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka more than 3 years na indire ndaigua ati magicukirwo ndu wothe okorwo ni taito ni maheanaga ihinda riria riagirire na gutiri broti ciao kana migunda yao itakoragwo na taito na korwo ni migunda yao ni migunda genuine migunda ihandu hega muno migunda ndirakwenderia ndina mugunda wi Juja Juja mwena uria ugithie torathi na Juja farm no rundu gukinya Juja farm no ho hakuhi na Juja town o ndagika ithano kuma Juja town ukorwo wi mugunda-ini na mugunda uyu ni turakuirigira ni tukuirigeire tondu ona ni kuri korarika kuirigwo na broti ci tukwendagiria ciringi milioni 2 na 500 tondu ci handu hega muno handu very prime kundu gwakitwo gwakura ni ngwiraga hau ona kambuni ringi cirendia broti utire broti enyihiirie milioni 3.5 uguo tugikwenderia bei ya milioni 2.5 tukoragwo tukwendeirie wita customer witu na bei njega muno gacoka ngakwira ati ni kundu kwega muno kuria tondu kambuni nyingi iria cirendia kuria kana hakuhita ciothe ni cireiriga migunda yao wega cikamiendia gated uguo ni estate ya bata na ya hinya na ya goro o tore ithu turairiga mugunda witu tugakwirigira tugagwikirira security gate tugaguthondekera ku theinie matawa farafara cigathondekwo wega na ugakorwo ugurite broti kana mugunda estate-ini igikiro kia iguru muno director ajiraga ru ino niyo Karen ya rucio mwena uria wa Juja kuria Juja ni njui ni kuri andu makahitukagira hau makauga na guku Simon atwendagiria milioni 2.5 hindi yo broti cio citigakorwo cikihutika na oho ngwiraga ni nguheaga mweke wa kuriho kahora wigirire milioni 1 mbeca icio ingi urihe na mieri 6 na wakiriho kahora ciguka milioni 2.8 broti icio ciina taito na ci handu hega muno na ndakwirire twarikia kuiriga na twarikia maundu macio raigwa ngikwira haha
tutikendia 2.5 nitukongerera bei uguo ni ngwiraga we ukugura tha ici munyaka ni kuri we tondu na hindi ru ngikenda kwendia na tikunene tondu by next year ru tugithie January ni njue maundu macio mothe ni magukora marikite kana by December so wihike ona ihenya tha ici riha brot icio kahora na hari ukarikiria kuri hari ukakora mugunda ucio wongereire value. Namba ya thimu ni 0715 99 9909 njoke ndimuririkanie kuria mwena wa Matu ndina brot imwe ndigiti just one of it brot imwe kuria Kathiani na cio ndirakwendageria 140. I have one ukorwo wi hau na ni ugukorwo wi interested na brot ino no utuhurire thimu na namba yo 0715 99 9909 brot ino ya shiringi 140 na ukirihana kindu tutaga installment ni 160 ukaigira deposit ya 50 balance ukahena meri 3 nigukorwo gikola unchira project njeru next week kule mwena wa Matu kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing muikare hau na mweterere ro uguo muthenya wa umuthi ni tuoka twi haha twina ndungata ya Ngai Apostle Manoa all the way from Nyeri na ndimwiraga ni ngenaga muno ni ndu wa ndungata eno ya Ngai kuona ati ni itikagira kuriha thogora ucio wothe wa kuma Nyeri na muthenya umwe ni njue Ngai ni akundeithia thie ngacere na ku tuhunjiru twina ku na ningenaga muno na ngatika Apostle muno njugaga ni ona ndore wa njira sai monjekirira maguta niguo no waugire ni uri ukaga guku ukirutira ugoka ukahunjia ukaheana kiugo kia Ngai amen ugataurira andu aya iroto na ni nyonete Ngai kugerera program ino amen tondu ona mawira makiri okuo amen andu magakena muno Ngai mwega ni undu wa wira uri uraruta ngagikuhoera na ngera Ngai aguteithio thie na mbere oro uguo kuruta wira uguo amen oguo utagutongorio ni tamaa niguo tondu ngwiciria thikwici kirakeni na ahunjia muno especially guku social media ni tamaa ni ma no uguo Ngai akurehire na agiguthura heanage tukiugo giake mundu uria waigua ni akwenda gukurathima agakurathima ni ma ata gutari na sarakasi niguo cia kwirwo maundu na matuhuhu ni ma ngakena muno ni undu waku amen karibu sana muthenya wa umuthi asanti sana na ndirakiona program citu no cirathie wega amen ni ndoraga na ngarora comments kahurirwo thimu niguo andu ni makenaga muno amen yugo tituhu ni Ngai munene ukaga niguo tukana noge ndinginoga tuge ni ndanoga riu ndigucoka guthi gwa Saimo aca ndikunoga tondu Ngai ucio wagwitire wira uria njeteirwo ni mwathani ni ucio niguo na wira uria uhetwo no nginya urikie amen ungia kurikia hatire mushara niguo koguo kiugo kia Ngai nikio ngoga yakwa niguo na nikio hinya wakwa mahinda mari mothe niguo na nikio Daudi augire ndetereire mwathani iteguthethuka niguo koguo ndingithethuka tondu ni njui heno hotani niguo na ni uhotani munene koguo ningenagira Ngai ona ni gukinya muranga hota gugikorwo ndi kiugo-ini giake niguo tondu ona gukiri athuri arika ria kwa ingi magitari uhoro-ini matari uhoro-ini niguo koguo no ndahire gikiama amen na ni kiama kia magegania ni kwendwo ni Ngai niguo ona wi hau urendwo ni Ngai mundu mwende ni Ngai niguo ni ahotaga maundu niguo ona mangiuka mena uritu munene atia no hoti munene uhoti ucio wa Ngai ni ukurwagirira amen no kagia uhotani niguo na nikio ni tuonaga kuri andu manaririkanwo tukona Mordekai manaririkanwo ni gukorwo magerete njira nungaru niguo na njira njagiriru tondu hindi yo watuikaga muthamaki agerwo ngero niguo uyu ni angiakirire no horo ucio atigane naguo niguo no tondu ari na ungai nikio giatumire undu ucio auge na ndaheirwo mushara no thutha mutheri niguo Ngai akimuhe mushara niguo kuhitukira muthamaki koguo nawe ni ukuririkanwo waikara njira-ini cia Ngai amen to njira cia Ngai Ngai ni aheaga mundu ihinda riria riri riake amen koguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku na gwitu ni kwega amen na ni kwirigite kura mbura imwe na ko ndirari nene muno na tugakiona Murungu ni agugika maundu mega niguo tondu ndangitutiganiria amen koguo andu a Ngai muthenya wa umuthi no nyende
uhoro uria ukoretwo ri kuo na maundu maria makoretwo kuo maingi ma muturire niguo na mahinya mathi maria matumaga andu mone mathina niguo na riu ngithoma tariu atumwo 15 muhari wa 19 niguo ndukamithome mundu ni aguthie thomeria ikurukie biu ni ukuigua andu mahunjiirio ni a Paul no makirwo memenyerere muno kuria indo cia mihianano na maroho mau. Riu indo cia mihianano ni ta iriku? Indo iria ithukiirwo mihianano ni indo ikoragwo ikirehera andu mathina muno. Kana indo cie mugiro kana? Na ni indo cie mugiro. Tondu indo cie mihianano niguo ni indo itumaga andu aingi mathinike. Na nikio ni ukoraga mundu athinikite akageria gucaririo njira iria yothe angiteithika ikaga. Tondu kuria indo cia mihianano ni kuga ni nginya kuingira maroho-ini moru. Maroho-ini ma kuhingisha na kunyarira. Na maroho-ini mau ni mo andu aingi mari thiini wa mo mahinda maya. Maroho moru. Tondu andu ona matiremenya. Na nikio ni urakora tariu ona wonaga tukihurirwo thimu niguo mundu ni enda hindi ciothe gukorwo eiguite niguo kuri mundu ungikuhurira thimu uma no ndu mwega uma ho mbere undu cio kaigwa ni wathuka ala koguo mundu ucio agakorwo auma mutego ena roho muru kuri handu muma na biacara njega no igathata wahurirwo thimu ukahurirwo thimu niguo biacara yo igathata. Ona ni kuri mundu ungikuhurira thimu utauma na thina wa mwiri ugie na thina wa mwiri ukaigwa ni wanjia kurio nginya ni kiongo we ukaigwa nginya mwiri ni uthirire hinya tondu mundu uria ri ena roho moru niguo na ni roho wa gukwananga. Tariu mundu utakwendete maroho mau to ni mahuthikaga muno nginya wonaga andu maikaraga nduka-ini kana mawira-ini kindu giothe wageire kuhoyagira niguo tondu mundu no ke nginya kurehere bia ndutire mihianano nigetha utuike wa kuhuka tondu mundu no ne thiini wa nduka yaku kana kaundu ureka gatheremete muno. Ona ngutinio hanini apostoli hekucire he mutumia wakora wauma haha mutumia ucio aheana rugano rwake auga atiriri haria aikaraga ri broti ri aikaraga ri he mutumia wa muiguagira wiru mutumia ucio wa muiguagira wiru ri agithama nyumba iri ikaraga agithama akira uyu atiriri tondu nyumba ino yakwa ni nene gukira yaku ri ukari wikarage ngutigire no niguo mutumia ucio hindi ria athamire nyumba iyo mwira wake ukiharagana ciana cikiambia kuingatwo thukuru makiambia kurwara mwisho niguo acokire kumenya ni mutumia uria riu wa muthiagira na nikio mutigire nyumba iyo akigaya minyamaro akigaya roho ucio wa kunyarirwo na maroho mau ni marutaga wira muno to ni andu aingi muno mathinikite na ikiro icio no matiui tondu ni ugukora mundu ahuthiriirwo maroho mau mundu ucio kona auma no ndu mwega no thutha wa ihinda niguo akamomoka niguo na mumomokere wa muthemba ucio ni ucokaga kurema gucoka tondu mundu uria atuikaga desperate meciria makarwara ngoro ikaga hinya riu mundu ucio agatukanirwo uyu nginya akiendaga kwiyuraga koguo maroho mau marehagira mundu muthiro niguo na gutire ngero utangika nginya ndoroigwa macinaga ciana nyumba ona re wiguaga mageraga ciana ngero niguo makome maroho makwanangika na ni maroho makari muno na ni magiite andu aingi muno ihinda riri niguo na maroho mau ni uguthi ukore mundu etirwo wira no wira ucio muthenya uria wakinya wira ucio gatuika ni waga na ikarite ihinda inene muno awetereire niguo no muthenya uria kerwo ni rucio akahurirwo thimu rucini niguo erwo wira ucio ni warugama kana weterere koguo maroho maya niguo ni makoma mihiriga mingi muno to tariu mundu
to andu mamonitagwo na indo ciothe nginya na thimu icio niguo koguo ni kwagiriire mundu agakoragwo eiguite mahinda mari mothe tondu maroho mau mamomoraga muthingi na ni muthingi muturu niguo nginya mucie none wa momorwo no ndu muhuthu muno na mucie ucio haragane na mwisho waguo kinye na mucie tocio nduhotaga gucoka ucio wa kumomorwo guo ona mangihoya riu no ahoeirwo na mahoe na magie ugi wa ma kuhoya ni tondu maroho maria no maturaga mamaroraga nigetha andu aya matikana tuike ni magia njira njega ya kuhunduka koguo kwe maroho maingi muno manyariraga andu na gikiro kinene muno na gatagati-ini kauri no gukoragwo nginya na maroho ma ndira to maroho ni mwanya na no wone kwina roho wetereire uthomithie ciana kuma kari kanini koge ukamirie ugeke maundu mega kana kau athome ona primary na secondary ona gathie college ona university na matechnical kuria guothe mundu angihotithio gukinya no mundu ucio ndukamukenera tondu mundu ucio egukorwo ni kiundu wi muciari na mundu ari wira ugakora handu wa gikeno ni gucakaya tondu mwana uyu waku ringi ni mwanake ani muthomu na ari wira no ugakora aigwo ni kiheti kana agura kiheti mundu uyu ugakora mundu uria agura ni mukuru na ni mukuru muno ni mukuru kira mundu muhana uru muno mundu wina roho muru muno wa ngoma niguo riu mwanake uyu agakorwo nima ni athomete no indo iria iri ciake irahuthika uru kuria gutagiriire na ndangiaririka ona ndangiigwo ndu tondu ahana mundu ikitio mbugi matu na maroho maya ni manangaga micie na makamenyarira no ritu muingi muno tondu maroho maya ugukora ucio athie na njira iyo ugakora no ngi nake handu aguthie njira iyo ugakora ringi ni muiritu uyu nake athoma arikia neka maundu maingi muno no ugakora handu mukenere uraigua athire kugia roho wa lesbian koguo ugakora muciari uyu no gucakaya aracakaya na mothe no maroho mau na no maroho maritu muno niguo na ni maroho moru na maroho maya manyariraga cikaro nyingi muno tondu ugukora uri ungi athoma wega biu no mundu uyu we no uri heagira irio ona ari wira na ni athoma nginya ciana ciake na muka tondu mundu uyu arutia njohi kuma Januari nginya Januari iri engi riu we handu wokene ugakora uritu uria waigirirwo ni muritu muno uri muciari koguo ni kwendagwo muno mahinda maya tondu ni mahinda mena andu mena uritu muingi muno ngoro hari andu aria angi tondu ti andu aingi mangigukenera riria wonete wega koguo ni guceragio njira nyingi muno cia unuhu na unuhu ucio ri ni mukiru muno na maroho maya ri andu agai ni mamihiriga mingi tondu uguthii ukore nginya mundu ungi utuko etoro araigua tari kurota no ti kurota akaigua ringi akihuhwo maitho na araigua ni arahuhwo biu agacoka akaigua anyitirwo nginya maniuru akaigua ndarahota kuhuhia agakorwo ni roho wa iherithia areheirwo na roho uyu wa iherithia utumaga nginya etigire gukoma tondu riu ni aramenya athie toro no aricemania na iundu na ni iundu nditu iramugirio ne thayo na iratuma ona meciria make mecirie uru to ni arageria gwiciria niki ingikorwo ndekire kana niki wekikire herago u na ngaherithio u magakorwo ni maroho magutuma mundu akorwe na thina wa gukorwo utuko ndari na thayo na mundu uyu agakorwo gutiri undu mwega
angĩkorwo akĩona koguo andũ a Ngai maroho nĩ maingĩ mũno na nĩ maritũ mũno na maroho maya rĩ nĩ marenda andũ a Ngai ciana citũ na mũndũ o wothe agakoragwo mũndũ wĩiguĩte hĩndĩ ciothe tondũ iũndũ ici handũ wa gũthira nĩ kũingĩha iraingĩha tondũ rĩu ũcio nĩ roho wa iherithia tondũ rĩu ũkĩhuhwo ũtukũ maitho na ũraigua nginya ũkĩhuhwo nginya maniũrũ ũkaigua nĩ mahingire matũra igua nginya nĩ mahingire ũkaigua ndũrĩ mũndũ no mo wa biũ nginya rĩngĩ ũgaitwo nginya nĩ ũkũigua wĩitirwo biũ nginya ũgathithina ũkageria gũkaya no gũtirĩ mũndũ ũroka gũgũteithia no rĩu andũ aingĩ arĩa makĩrĩ Ngai-inĩ nĩ magĩkayagĩra rĩtwa rĩa Jesũ atĩ mũndũ ũcio no ngĩkauma hatĩka-inĩ nene atĩa Ngai agoka agatuĩka nĩ amũhatũra thĩinĩ wa ũndũ ũcio na nĩkĩo wonaga nginya matũra-inĩ maitũ nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩ maroho nginya ma matũra tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore thĩinĩ wa itũra kũrĩ rĩngĩ itũra igua rĩretwo Kangũĩ ũguo kũu Ngũĩ ndĩkaga koguo ũmenye itũra rĩu gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩoneka kuo tondũ nĩ itũra rĩa Ngũĩ koguo nĩ itũra rĩa andũ mahana ta marĩ ageke ũguo rĩtwa rĩu na nĩ itũra rĩtarĩ na kĩrathimo na nĩ itũra rĩa kĩnyarirano koguo itũra rĩu ũgũthiĩ ũkore maũndũ marĩa maritũ mũno marĩ itũra rĩu maũndũ moru ona nĩ kũgĩaga ngumo kũndũ kũraihu atĩ ũngĩiguĩka ũrathiĩ itũra rĩu andũ nĩ magũtuĩragia wega mamenye nĩ itũra rĩa nĩkĩ ũrenda gũthiĩ kũgĩra kĩu koguo no ngĩiguĩka nĩ mũtimia ũracaria kũu nĩ ũkwĩrwo itũra rĩu tũtirarĩtĩkia wega to roho ũcio ũrĩ itũra rĩu nĩ roho wa Ngũĩ koguo kwĩ ngũĩ nyingĩ mũno no mbara na nyamũkano na maũru matheri na maũndũ marĩa maritũ marĩa ũtangĩenda we wĩ mũndũ wĩna meciria mega tondũ rĩu Kangũĩ nĩ kuga nĩ mũthuri ũcio gwake ndangĩinũkia kĩndũ koguo mũthuri ũcio arĩthoragĩrwo kũu akorwo nĩ mwanake waku itũra rĩu rĩa Kangũĩ kũu akorwo nĩ indo ta bangi kũu nĩ kwe gũcemania nacio kwa wĩingĩ na ihenya na atuĩke mũndũ wa tũhũ oho nĩ ũgũkora itũra rĩu mwana waku mũnini ũrarigwo kana ekũrerekera kũu to maũndũ marĩonaga na maitho mũnini na ndakũrĩte nĩ maũndũ moru na nĩ gĩthomo kĩritũ kĩa rũciũ atangĩtigĩra na gĩa kũraga thamiri ciake koguo nginya matũra no kũrĩ marĩtwa marĩ kuo maritũ na nĩkĩo wonaga nĩ kwarĩ cukuru o gũkũ bũrũri-inĩ yetagwo Kĩangoma na cukuru ĩyo yarĩ nditũ mũno na kĩhumo gĩa gwĩtwo Kĩangoma no kwarĩ iũndũ icio cia ngoma thĩinĩ wa itũra rĩu thĩinĩ wa itũra rĩu koguo nĩ kwarĩ iũndũ cia ngoma ciarĩ kũu na nĩkĩo wĩiguaga cukuru ĩyo nĩ yacokire ĩgĩcenjio rĩtwa tondũ anake arĩa mathomaga kũu maũndũ marĩa mekaga nĩ maũndũ ma ũngoma biũ na nĩ maũndũ maritũ tondũ maũndũ mau wĩiguaga ona mangĩ na lesbian na kĩ mothe marĩ kũu ona andũ arĩa oru biũ o mũkĩongo na andũ aya magĩthiĩ cukuru ĩyo nĩ andũ ega to mũndũ umĩte kũndũ na kũndũ no aingĩra cukuru ĩrĩa akagaya roho mũru wa kũmũnyarira na roho ũcio angiuma naguo cukuru athiĩ kũrĩa guothe agathiĩ mũndũ ũcio akoragwo arĩ o mũndũ mũru ona angĩthiĩ wabici akorwo na nĩwe mũnene akorwo nĩ andũ anja hihi marenderwo wĩra kũu no nginya arĩ monia kanyoni wa ng'ethe tondũ no nginya arĩ mahũthĩra nĩgetha atuĩke nĩ ona wĩra na nĩ mũndũ mũru ũcio nĩ mũndũ mũru koguo mũndũ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa Ngai na utu ũrĩa wa mũndũ nĩguo ikahuka na nĩkĩo wonaga ona nĩ kũrĩ matũra me marĩtwa mega kana ona itũra ũngĩthiĩ ona ũkaiguaga rĩera rĩakuo nĩ rĩega tondũ itũra rĩu wathiĩ kwĩna andũ agima nĩguo andũ mena meciria mega atĩ itũra rĩu nginya chifu wa itũra rĩu nginya headman na athuri a itũra nĩ ũrona nĩ andũ agima nĩguo ona andũ maratũma itũra
lihote guthie na mbere na rigie riri ona rigetikirika na itora riu ugakora ginya ciana cia kou iri na iteo ona ugakoraga itora riu ni riendeku kuria guothe mundu arioi na kuria rigwikaga koguo itora riu ona ni ugukora ni rirauma andu anene muno age thirikari ona makamboni ona gukauma andu ogi ona gukauma andu afata ona ini ona ahujia ona gukauma andu aria marateka tondu ni itora rina kirathimo na itora rina kirathimo ni itora ritikirikaga thiini wa kundu guothe kuria mundu angikorwo ari koguo maroho ni ma mithemba muingi nikio ukoraga ginya ni kuri mundu thiini wa itora mundu ucio ugakora araingatwo ni andu thiini wa itora mundu ucio ndangiendwo itora riu tondu mundu ucio maundu mariekaga thiini wa itora ni maundu moru koguo na ndaraingatwo ni thirikari araingatwo ni andu itora akamunywo na miri ya mikongwe nigetha iundu icio na roho ucio wehere ginya itora-ini riu koguo andu a Ngai ihinda riri turito ni ihinda iritu ni tukwendwo tukahoya Ngai muno ni tondu kwina maruru maingi muno ma maundu maingi muno marakora andu itora-ini mundu akarigwo ekurora naku koguo andu a Ngai thiini wa uhoro ucio turaria mundu ni emenyerere muno wi muciari to maundu mau ni maratukora turi aciari mundu akarigwo ekurora naku rekei turore hari mwathani tondu mundu wothe uroraga mwathani akarora mutharaba mundu ucio ni agiaga uhotani koguo uhotani uriho thiini wa kiugo kia Ngai no hotani uriho hari uhoro wothe uria ukuwitikia witikirite guikara njira-ini cia Ngai na nikio ginya matura-ini kwi ginya maroho ma nduiki na roho wa nduiki ungiingira thiini wa mucie wa mundu mucie ucio uharaganaga wothe tondu mundu aroraga na njira yake tondu nduiki ni kindu kiretwara kiri giki nikio igwa ni kuri njogu ya nduiki na mbogo ya nduiki ni kuga nyamu iyo gutire undu ungiendaga yendaga kwiikaria na roho ucio ungiingira thiini wa giikaro giaku wewe muciari ugeragia kugucia andu acio no ugakora nduramahota ona andu acio ugakora ginya muciari matingihota kumusupport ona hanini koguo muciari uyu ona handu wa kugia thayo ni miario miuru aragia koguo mundu wina roho wa nduiki ni kuga ona ngithii agurane ni undu wa roho ucio giikaro kiu giake gitingirugama tondu ona muciari ni akiaritie miario muciari already ni aririe miario ni undu rwaruo rwa ngoro ona ngikwe muiritu to kuri andu mako mari aritu muno na maroho maya mundu ni agiriire ona ngikwa wi mwanake kana ona uri muciari umamenye tene nigetha mundu uyu ahote kuhoerwo tene roho uyu utanakura to roho uyu wakura ni ucokaga kugia miri no kagia miri kiru ati roho ucio kucoka kumunya ni uri urito na nikionaga andu aingi maroho mau ni mamatindagirira muno ukageria njira ino ukageria rienge ukageria u ugakora maundu mau matirahota guthira koguo maundu maya mendaga kwenjerwo tene na mangiko makiriho no makihoyagirwo Ngai agakeigua tha tondu Ngai nake no amatha maingi ni anyamaruraga mundu urito-ini uria angikorwo ona ungikorwo ri munene atia koguo thiini wa maroho ma mihiriga yothe ni makoragwo kuo micini itu ona bururi-ini ona matura-ini ona macukuru-ini ona makanitha-ini to maroho mau moko na mundu angikwe muhunjia ukoraga onake no atimia ateaga na ni muhunjia kanitha-ini no ndaremenya ugakora ona ri mundu munene atia ona mundu wa thirikari mundu ucio ndangihota guikara na mutimia nyumba ndangihota gutoria ndangihota ona hanini koguo na ni kugia ciana no matigaturania nacio igathie itha na mutimia kana ihi agitigwo nacio no
roho wa guikarania na mutimia ucio kahuka niguo koguo ona andu aria wonaga mari athomu ukonaga mundu ndahotaga kugia giikaro ni kuga ni maroho maria maramunyarira ina tiwe akageria gwiciria na ni athomete na ageka degree na maundu maingi akarigwo mutimia no ende ari mone guikara nake niguo kana muthuri no ende ari mone guikara nake na ari angi ni maikaraga niguo na ageria gukarema niguo koguo maroho maya ni mendaga kuhoerwo na mendaga kuhoerwo makamunywo nigetha mundu uyu agathera urito ucio ukamweherera agathera koguo andu aingi to ni manjuragia ciuria icio nikio gitumaga ndoka guku gwaku niguo ngenda kwaria uhoro ucio nigetha andu aya magathererwo to ni andu aingi maranjira matiroi maundu mau ni makoragwo mari kuo no erora akona ni mani hari nondu tondu ni ekurora kwao akona gutire mundu ono umwe ono umwe wanagia wira akahota gwaka mucie ndagiaka niguo na mundu aheagwo mbia nyingi muno no nyumba ndagiaka niguo akageria undu wothe ukarema niguo koguo mundu uyu akarigwo na niguo thukumaga ona kuri andu aria aingi niki githiaga na mbere mau ni maroho makumugiria na aturaga uguo mundu ucio agacoka kumira o uguo agakoraga andu aria mari ahuthu riu nio membere koguo andu agai uhoro wa mahinya maya na mohoti maya to ni maikareire micie mingi muno micie ikarituhirwo andu makarituhirwo nginya makanitha-ini na micini na kundu guothe gukariga ngai ariho no hoti wa ngai ni ukuhota maundu maya na ni umahotaga andu ngai muthenya wa umuthi ungikarota kana ungirota wone muti wi muigo muti uyu ucoke wone ni mururu wega na muti uyu ukore onoko nduri na matunda kana wina methi kana wina matunda marenda kwirua ni kuga wega muti wothe ungikona wi mururu wi kiroto-ini ni kuga wina kirathimo na muti wothe mururu nyoni ni ciwendaga nigetha igoka kuhuruka ho kiruru-ini na muti uyu ona mundu we mwene no endaga guthie kuhuruka ho ona nyamu ni kwenda guthie kuhuruka gitina-ini ni undu wa riera riria riho ni kuga kiu ni kirathimo na ungikona muti tocio wi kiroto-ini umenye hena kirathimo kirere muno kiri iguru riaku ngai arakurathima no ungiona muti wone wi mumu wone muti uyu nima ni muti na ni urona ni mumu ni kuga wega hahohoe ngai wega tondu ni ukumirwo ni maundu na muti urona wi mumu uguo ni kuga ungiuhamba wi muti mumu ni ukugwa na muti undu ungiikara gitina-ini wi uwe muti undu ungiendwo ni nyoni koguo muti uyu nginya miri ni mitwiku wetereire ukihuhukanio kana wetereirwo unwo ngu koguo ni kuga wega muti wothe ungikona uri mumu thiini wa kiroto ni wagireire kumenya ngai ni arakuonia uhote kuhoya nigetha umu uyu ndukai gugukinyirira koguo ungikona undu tocio umenye ni ngai urakwariria na ni arenda gukuhonokia hari umu ucio ungirota wone wina itunda iri twitaga watermelon itunda riu wone uria ritinagio na kahiu wega muno ni andu aria mendagia na rikabangika wega wone ritinitio wega biu na rikabangika ni kuga wina kirathimo kibangiku na ni kuga wega mai mau urona uguo magiiteka mena cama na cukari ni kuga ugukorwo wina ihinda riega muno ria kurathimo ni ngai na kirathimo kiu ni kirathimo kiria gituraga kiria gitari gia kumomoka ta muti ucio tuona mumu na kirathimo kiu ni kuga no gikinyirire nginya njiarwa no ngiona watermelon ni ngima ni kuga he roho uriuka ukuhingice roho wa undu urendaga gwika
Okay. Ukore rĩngĩ he mũndũ wa gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio agwĩkĩrĩra ũritũ nĩgetha ũndũ ũrĩa ndũkae gũgũkinyĩrĩra. Koguo roho wothe ũngĩkona ona ũkĩhoya wona itunda rĩu rĩrĩ gima kana ona ũthiĩte kũndũ thoko wonage nĩ magima nĩ kuga wega ũkĩrota na kũrĩ kũndũ ũkuonaga kuma na indo ingĩ njega ũkona rĩngĩ nĩ kuma na indo ta ng'ombe mbũri no handũ ũcioe na nĩ ũgũcigũraga ũkeherera ukona wathi kuoya itunda rĩrĩa nĩ gũcenjio nĩ kweherio. Koguo he roho ũrakweheria kĩrathimo-inĩ gĩaku. Koguo ũngĩkona ũndũ ta ũcio mũrata wa Mwathani nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya harĩ na ũritũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ a Ngai to iroto nĩ nyingĩ mũno andũ marotaga. Ũngĩrota ũkiunithĩria maĩ mĩtaro-inĩ wone wĩ kũndũ mĩtaro-inĩ na wone nĩ ũraunithĩria maĩ kuo ũngĩona ũkiunithĩria maĩ mĩtaro-inĩ kĩu arata Ngai gĩkorwo gĩ kĩrathimo tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũra kũu gĩgũkũra na kĩgĩe riri na kĩendeke tondũ kũrĩ na maĩ. Koguo mũndũ wothe ũngĩkona akiunithĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaro maĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩ mũndũ ũcio ena kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wake. Andũ a Mwathani oho ũngĩkona ũkĩnyua maĩ ta maya tũigĩrĩire haha wone nĩ kĩroto-inĩ na ũranyua maĩ mahehu no kaigua maĩ mau nĩ maraingĩra wega ũngĩigua ũkĩnyua maĩ mahehu matheru nĩ kuga wega hena kĩrathimo na nĩ kĩrathimo kĩnene na nĩ kĩrathimo Ngai arakuonia nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra o ihinda rĩtarĩ kũraihu. Koguo mũrata wa Mwathani ũngĩkona ũkĩnyua maĩ mahehu no kaigua maraingĩra wega biũ nĩ Ngai akoragwo agĩkuonia nĩ ũkũhorererwo nĩ maũndũ na nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ maũndũ. No ũngĩona maĩ mena gĩko wone nĩ mũranyua no ũrageria gũcunga na matiracungĩka nĩ kuga wĩna ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo no ũngĩkorwo nĩ kĩhiko nĩ wĩra nĩ ũndũ ũrenda kaũndũ ũracaria maũndũ mau nĩ megũkũritũhĩra na nĩkĩo nĩ wonaga kũrĩ mũndũ wonaga akĩnyua maĩ ta mau no athiĩ handũ wĩra ona ataninĩte mĩeri ĩrĩ mũndũ ũcio akabutwo tondũ nĩ kuga wega nĩ roho mũru wa gũkweheria. Ona andũ arĩa othe wonaga mũndũ ta rĩu kũrekwo kĩgeranio ũkona we nĩ ũrathomete wega biũ no gwakinya nĩ gwĩka kĩgeranio ũkaigua guoya no kaga hinya makome maroho moru na nĩmo iroto ta icio na mĩhĩrĩga ĩyo yũkaga. Ũngĩũria andũ aingĩ ona acio mekaga kĩgeranio kana mũndũ ona ũracaria wĩra kana ũrarĩ wĩra nĩ akwĩraga harĩ maũndũ aronaga na maũndũ mau magakorwo yarĩ njĩra Ngai amoragĩria nayo no rĩngĩ to ndarĩ no menyo ũndũ ũcio ũkaga gũkorwo nĩ wahinga. Na andũ a Ngai iroto nĩ nyingĩ mũno tondũ no ũkore wĩna matunda na matunda mothe ma cukari makĩrĩo kĩu gĩkorwo gĩ kĩrathimo. Ũngĩkona ũkĩrĩa matunda kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene. No ũngĩthiĩ ũkore itunda rĩrĩ wone rĩna igunyũ na nĩ rĩru kana nĩ kwĩrua rĩrerua nĩ kuga wega kũrĩ na memenyi thĩinĩ waku na memenyi nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ. Koguo indo ciaku no ikorwo ikĩhũthĩka ũru na no ũgĩe na thĩna wa mũrimũ koguo memenyi iria cione gacĩra na no ũgĩe thĩna ona wa cira iria nĩ memenyi ona no ũgĩe thĩna wa ciana ũkona no kũnyitwo maranyitwo mbia ciaku no kũhũthĩra ũrahũthĩra no wone no andũ ũrakombera mbia na ũramakombera nginya hatirĩ kwandĩkanĩra kana atĩa wĩ mũsamaria mwema no mbia icio waneana ona kana nĩ 100 kana nĩ 10 mbia icio ũkamenya mũico wacio nĩ hau tondũ rĩu nĩ itunda rĩrarĩo nĩ memenyi. Indo memenyi nĩ indo ta igunyũ mũndũ ũrĩa hihi ũtaranyita. Koguo memenyi nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ tondũ no ũrĩhĩre nginya mwana cukuru amĩrege
nima no rihite mbia nyingi muno na arege niguo ona no utware nginya mwana kundu wira arute mweri umwe iri 3 mwaka arege wira na ni wahuthirite indo ciaku nyingi na mbia nyingi nigetha wira ucio woneke niguo koguo kuri maundu makoraga mundu wiroho na kiroto niguo gia kurio ni memenyi cia mihiriga mwanya tondu memenyi nginya tibia rona magithii ikundi na thuri ugakora waruta mbia ciaku nyingi muno no igacoka igathio rimwe ringi gukuo ni andu eri kana ni mundu umwe niguo na mundu ucio akehera ucio koragwo ri roho wa memenyi koguo ngirota niguo wone ni itunda na ri na igunyo ni wagireire gwithuthuria wega niguo umenye ni njira iriku ino ndirerwo ni hari na memenyi niguo tondu memenyi ni nyingi na ni cia mihiriga mingi niguo tondu nginyona no urime no warima irio ciaku kuri ni ciario ni igunyo kana cithie na kiguo kana ithie na kiguo kana ukore rucine rumwe ni gukire muhugui acigetha na thie nacio kana ciahia ni ba o rimwe ciaitika koguo kana kware riua inene niguo ukoragwo ukirwo he memenyi koguo mundu wothe angikarota na itunda tuona ni riega na ni kirathimo no ungirota kirathimo kiu one gigithece ni igunyo thiinie ni kuga wega ni kuri memenyi iragukinyira na ni memenyi igukwananga na ni memenyi igukorwo no ritu muingi muno na andu a Ngai uhoro uyu ni twagirire tukagiaga ugi to maundu maya ni tukoragwo na muno andu aingi ringi mundu ndetaukagwo we wonaga tari undu wa kawaida no ni roho wa muhiriga wa gukunina na njira ya wala utagiota gukuukwo na ihenya no ungikuukwo no ucoke o haria kiambiriria wone na Ngai akuigwe na guteithie na kuhature no hote guthie rugendo koguo andu a Ngai muthenya wa umuthi ungikona maundu ta mau ndatariria ni wagiriire ukorwo ukihoya Ngai na gikiro kinene nigetha uhotani woneke no horo cio wa memenyi ukowi mwarie muno to no ni nginya twana twaku o hindire waheo mushara kana karwara ni twarwara o hindire waheo mushara ukona hari mundu ngi nake warwara o riria ninge waheo mushara gakari gagathuka ng'ombe yaku ugakora ni rwarire tondu kwi maroho ma mihirega mingi muno to nginya no ukore nginya mundu itura-ini acerete gwaku ona ringi no mundu wa itura na ngicera gwaku ringi akore ng'ombe yaku ni kuringiriire wigue oiga ino ironeke guciara mahatha ng'ombe ungikorwo utoi uhoro wa Ngai mundu ucio wagita angiuka gwaku arie miario teo umenye yo ng'ombe akiuma hau thutha ndagika nini ukuona yanjia guita ruta na ni ng'ombe ina riri thaka hunu njega no ndagika nini ukona ni yanjia guita ruta ukamitira ndagitari veterinary agoka kamihe dawa ringi Ngai agagiteithia igagithie o matuko no hari igatuika ni yaciara ugakora yo niyo yakua yatiga gacau ona mburi ona nginya gwaku indo ciaku nginya nduka nake ni kwendagwo mundu aikare yiguite to ni kuri andu acio meroho cio wagita na ni manyariraga andu aingi muno no mundu uyi ona ngimuona mundu endaga kugweta ciugo cia Ngai mbere cia gukuma roho cio tondu ni roho ugukurehera mwanangiko tondu hatiri thayo tondu rurimi rwake ni rwa kugeka koguo andu a Ngai maroho to ni mamihiriga mingi ni ukwenda ukahoyaga nigetha ukahota gugutoragia maundu-ini mau muthenya wa umuthi andu a Ngai ni ngwenda tuthome ibuku ria injiri ya Johana 14 tukwanjia hau imwe na ndugakirie nigetha tuigue kiugo kia muthenya wa umuthi kiria tukwaririo ni kiugo kia Ngai kiria twihokete na kiria gitumaga tuture karibu sana. Asante. Okay, injiri ya Johana 14 kwambiriria 1 irauga atiriri
Mutigatangike ngoro. Mwihokei Ngai. Ona niĩ mũnjĩhoke. Amen. Kinyia hau rĩu. Okay. Mutigatangike ngoro. Amen. Ona niĩ mũnjĩhoke. Nĩguo. Icio nĩ ciugo cia goro. Ciaririo. Nĩ kiugo nĩ mũndũ gwĩtwo Jesu. To nĩwe waheanaga injiri ĩyo. Nĩguo. Na andũ a Ngai. Jesu akĩheana injiri ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ matangĩkaga mũno. Okay. Na gũtangĩka kũrĩa kwao nĩkuo onaga akamateithia. Nĩguo. Amateithia. Mũndũ egũkĩte na mũrimũ. Mũrimũ ũrĩa ũkahona. Okay. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩoneka nĩ atangĩka. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrerwo nĩ kiugo ndũgatangĩke ngoro. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai no kehoka mũriũ. Nĩ tondũ moritũ mau mothe ũrona wĩ thĩinĩ wamo. Nĩguo. Mau mothe no ũritũ ũcio wamo. Wamanengera Jesu icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Nĩ ũgũtoria. Na hinya ũcio wa ũndũ ũcio ũrona ũtangĩhotekeka. Mahinya mau na moritũ mau wonaga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka. Thĩinĩ wa kĩoho kĩu ũrĩ kiu ume. Na thĩinĩ wa famĩlĩ yaku kana ũndũ wothe wĩkaga ũkona ndũngĩhotekeka nĩ ũkũhotekeka. Wona waga gũtangĩka ngoro wĩhoke Mwathani na wĩhoke mũriũ wone maciaro marĩa maumanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na ũhoro wa kwaga gũtangĩka. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mũndũ atangĩkaga akarigwo ciana ciakwa igathoma atĩa. Tiga gũtangĩka. Ciana icirĩ nĩ Ngai wakũheire na akũheire ena gĩtũmi atĩ nĩ igathoma. O njĩra ĩrĩa Ngai agoka nayo nĩ igathoma na igathoma na irĩkie na cioneki ciacio ihote gũthiĩ na mbere na matuĩke andũ kũna na andũ makũhota maũndũ. Ona wĩ hau ũrigagwo nĩ atĩa gwathire. Andũ othe a rika rĩakwa nĩ mahikire na makĩhikania. Rĩu tiga gũtangĩka. Nĩ ũtangĩkĩte mũno. Ũgeciria nĩ atĩa ũgeka nĩgetha ũgĩe gĩikaro. Atĩrĩrĩ rĩu wĩhoke Mwathani. Tondũ kwa Mwathani rĩ nĩ egũkũhe cabi. Ikũmbĩ rĩake wĩingĩre. Mũtumia ũcio wagĩte rĩu wĩna mĩaka 40. O mũtumia ũcio wagĩte mũthuri ũcio wagĩte we wĩna mĩaka ĩyo yothe 35. Ngai ena hinya. Tondũ nĩ njũĩ wanageria ona kũhika. Ũkageria kũhika ona mũkaria na mũndũ no thikũ nini igethira mũndũ ũrĩa ũkona nĩ akũrega na mũndũ ũrĩa agakorwo akũrega na rĩti nene mũno kũrĩ ĩrĩa gũkwendete nayo. Roho ũcio nĩ ũkwenda ũhoe Ngai. Rĩu tiga gũtangĩka ngoro tondũ nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai wahoya mũthuri rũbaru rũrĩa rwagĩrĩire ũkorwo ũrĩ na ũhotani. Ũndũ wothe wĩ thĩinĩ waguo wanageria ũkona nĩ warema nginya wa ndwari ũkona nĩ wĩroreirwo nginya itũra andũ nĩ moigaga mũtumia wa kũrĩa ũrĩa wagĩire mũrimũ fulani mũtumia ũcio nĩ twanahũthĩra mbia nyingĩ mũno igũrũ rĩake. Ũmenye ũngĩhoya na ũhoro ũcio wa andũ acio ũguo maroiga Ngai nĩ egũkũhonia. Tondũ Ngai nĩ egũkũigua harĩ ciugo icio itũraga ciaragio igũrũ rĩaku. Ngai atuĩke nĩ akũhe ihonokero rĩa goro. Koguo we ũrwarĩte ũkarigwo nĩ atĩa na ũkona gũtirĩ ũndũ rĩu ũtigĩtie ũgakira ki. Ngai eho tiga gũtangĩka. Ngai nĩ egũtũma mũraika wake na ndawa ciake ciohanania no tuĩke wa kũhona no tuĩke wa kũhotanĩrwo. Ũndũ-inĩ o wothe we wagĩte wĩra rĩu ĩtĩkĩra ũtige gũtangĩka rĩngĩ. Tiga gũtangĩka ngoro rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwĩhoka Ngai na wĩhoke mũriũ nĩ ũkũhotanĩrwo nĩwe ũndũ-inĩ ũcio ũramwĩra ũtegũthangania. Ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũrĩ naguo wendaga ũgakũritũhĩra ĩtĩkĩra okwĩra Ngai wage gũtangĩka na wage kũhanyũkania na mũndũ na wage gwĩciria ũhoro wa mũndũ. Wĩtĩkĩre tu o Ngai agũtongoria rĩwe wage gũtangĩka wone maciaro marĩa Ngai aheaga mũndũ, maciaro ma goro na maciaro ona mena thayũ, ona maciaro mena gĩkeno, ona maciaro mena riri, ona maciaro mena ũhotani. Ũndũ
wothe ukuhinyireirie ukaga njira ukona nduma tiga gutangika kuma muthenya wa umuthi menya ni hari na hinya no hoti munene ucio wa Ngai utumaga we uture muoyo utoyo uri uturaga no riho na no ri muoyo kogwo undu-ini o wothe itikira kwira Ngai na witikire kwaga gutangika no hoe Ngai na kinyi ukorwo ngihotanirwo ni uhoti ucio wake na Ngai arathime ciugo ciake thiini wa ritwa ria Jesu amen. Apostle tuhoere tanarikia no kiheane namba yaku ya thimu thengio na andu aya mamenye kuria magigukuona ni njui ni ukagithurai na kunyiri andu aria menyire mamenye haria magikuona amen. Rekei tuhoe. Mwathani gitina kiria gitikiriku we ukoragwo nyitite iguru na thi uhoti waku ri Ngai no wakugocwo tene na tene atiriri we Murungu we utwendete o mundu kuringana na uria hana ni twakwambararia na ni twagutia ngoro citu ni ikenete niwe ni kuona uhotani waku muturire-ini witu maundu-ini mothe maria turi thiini wamo atiriri Ngai ni twagwita ni undu wa micii yitu uromeiguira tha uroiguira ciana citu tha uroiguira Ngai bururi witu tha ono uroiguira Ngai maundu maria mothe turagirira muturire-ini Ngai utunyite na guoko na ni ugutukinyia ni tondu ri Ngai kihoti mawiko maku ri ni manene na ni makugegania baba kuri mundu urwarite Ngai akarigwo muico wake niki tondu ena ciana hau na ni iramurora iguru Ngai uromuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria nake ngoro yake inamite ngoro ya mundu uria wothe Ngai ikoretwo ina matukuya nekaga thayo Ngai uromihe thayo thiini wa ritwa ria Jesu aria mokanagirira mici hatari gitumi Ngai uroheana thayo na wendani na urumwe thiini wa mici yitu ririkana makanitha maitu Ngai mekire Ngai muoyo mweru na nigetha ihinda riria marigiririo uhoro uyu Ngai utuike wa kugia maciaro maringanite na kwirira itikira Mwathani ni amumbara ni nene to mucukanire no guthunguthia arathunguthia andu aku Ngai akienda kumaruta thiini wa wega waku na nigetha kiugo giaku ri gituike gia kuhuka atiriri Ngai kiugo giaku urokiongerera uhoti thiini wa ngoro cia andu thiini wa miturire ya andu thiini wa bururi thiini wa ciana maundu-ini mothe Ngai we ni uhotaga o mundu kuhitukira ibata riake Ngai urorigua urorihura muhuri riretikirika ni undu wa tha no tugi waku Ngai ciugo ici Ngai reke igukinyire uri kuu gwaku iguru kuu Ngai uturagwo gocagwo ni akerubi na serafi na theru uroigua ni undu wa tha na tha cia gaturume na wega wa Ngai twakuhoya Ngai tugwitikitie ati we niwe Ngai witu we niwe riuriro ritu na ni uri angiro ritu ari kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you Lord. Andu a Ngai ungibatara ni njukaga haria itura ria Githurai 45 muthenya wa Monday oho ungiuka itura ria Nyeri muthenya wa Tuesday ni tukuonana thiini wa ofisi na nitukwaraniria na nitugucaria njira o yothe iria Ngai agutuhenjagiriru ya mabata maria maturituhagira Ngai agatuma magirire nayo namba yakwa ya thimu ni 0706 874 216 Apostle Manoa nituhoete na andu aingi muno na Ngai akameka ciiko cia tha na Ngai akamatongoria we nawe wi hau undeithagiriria na airtime Ngai akurathime ona we uhea gikombe kia mai ona aria mandeithagiriria na fea Ngai aromurathima na mwike ciiko cia tha na muongerere na aria othe nao mahoyagira na aria tuhoyaga hamwe nao ona aria turi ngwataniro emwe Ngai amekage ciiko njega na matugage na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. God bless you. Amen. Namba ya thimu ni undu wa mundu utananyita ni 0706 874
216 namba ĩyo nĩ koragwo na WhatsApp no wandĩke prayer request kana ũndũ ũngĩenda twaranĩrie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thengio, Ngai amwĩke wega. God bless you. Ngai amũrathime mũno mũno aratakwa. Na nĩ njugaga haha mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ mũrenda mũhoe na apostle mũhũrĩre thimũ mũhoe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũigua tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Na mũngĩkĩndathimĩra ndungata ĩno no ngene mũno mũno. Nĩ mwakĩona yumaga Nyĩrĩ goka gũkũ oro ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Njugaga ũngĩkaigua kiugo gĩkũhutie ta rĩu kiugo kĩu kĩario haha nĩ kiugo gĩa bata mũno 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 mũno. Tĩmũnjĩtana nĩ ngũmwĩtĩka nĩguo twahunjia. Mũtigatangĩke ngoro. Ni na ona ndikwenda gũthiĩ mũno apostle no nĩngwenda gũthoma nĩngũthomaga raini ĩyo ĩ hau thĩ. Ĩyo ikũrũkĩte hanini tondũ tũrendwo tũtigatangĩke ngoro twĩte Ngai. Mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai ona niĩ mũnjĩhoke. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba ya baba kũrĩ na cikaro nyingĩ. Amen. Gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Amen. Ũguo we nĩwe ũtetĩte Ngai. We nĩwe ũtarĩ ũreta Ngai. Yes. Tondũ we nĩwe ũretanga ngoro na kwaga gwĩta Ngai. Tondũ arauga mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai ona niĩ mũnjĩhoke. Thĩinĩ wa nyũmba ya baba kũrĩ na cikaro nyingĩ. Kiugo gĩa bata mũno na kĩa goro. Na ndakiuga tondũ kiugo kĩu nĩ gĩa tũrathima no na nĩ kĩa ndathima. Ũngĩhota kũrĩra ndungata ĩno ya Ngai tũmaĩ. Njugaga waigua kiugo kĩa Ngai ona niĩ ũngĩkaigua Simon nĩ akũrathima kũrĩra tũmaĩ onawe tigayuga ya horo ũguo. Na nĩngiugaga ti atĩ tũkaga haha nĩguo tũheo mbeca kana tugoka haha atĩ kũrĩhia magongona. Apostle nĩ umaga Nyĩrĩ na agoka gũkũ akarĩha tigiti ũguo maũndũ maingĩ agathiĩ ngarama ĩyo yothe nĩ ũndũ waku. Na andũ arĩa mũkoretwo mũkĩũria ũhoro wĩgiĩ iroto poleni sana tũtikoretwo tũgĩcokia but next topic mũndũ wothe wĩna kĩroto ũrotete wĩna kĩũria ũngĩũria nĩ tũgacokia. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũmwendete mũno. Asante sana. Thank you. God bless you. Amen.